Agikorwo gwita Raila Odinga my brother nego guteithiriria hari gutigirira ati mirurungano iri ratabania guku bururi-ini ni ati kana ni ndire na nganja ona kumuita my dear brother. Ucio tiuge wakwa no inde ni mĩario ya President William Samoei Ruto muthenya wa ira ari kuria kana agikungwira oro hamwe na etiki a ndini ya Gĩithĩramu. Hatakiri undu ta nganja ni muhuko wakwa ati muthenya waku ni uragutwarithia wega kaunti ciothe 47 na ithuĩ no tũrambigethi na mbere na kuhungura itemi-inĩ rĩa kumenya maria maragethi na mbere na gukĩriũnga. Ni muhuko wakwa ati no watindia thayo na nine ndagiuka niguo ngumenyithie maria mari kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro. Gũkũ nĩ kwa Muthingi TV, mũtambuko ũyũ ũgũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. Haya, karibu sana gikumenyithie utogudai kwira maria tukuhaririirie na maria mari kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkuo ya mohoro. Gũkũ nĩ kwa Muthingi TV. Hĩndĩ ciothe tuona gweta Muthingi TV ũgakĩmenya atĩ gĩkĩ nĩ kĩhumo gĩa gũtherema nanie ũgakĩnjĩta Kariuki wa Nduati. Tukĩanjĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto hwaĩ-inĩ wa ira nĩ aragĩire na gĩikaro na etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu na kũrĩa kana igongona rĩrĩa rĩtabanirio thingira-inĩ wa iregi gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu President William Ruto nĩ orĩtie atongoria ndini gũkorwo hamwe kana gũikara na ũrũmwe gũkũ agĩthiĩ na mbere na kũria mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga gũkorwo agĩteanĩria mĩrũrũngano ĩrĩa ambĩkĩte guothe bũrũri-inĩ, akiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wegwatĩra nginyanagia ũthii wa na mbere. President William Ruto araragia hĩndĩ ĩrĩa aranyitĩte ũgeni atongoria matiganĩte na makĩria a ndini ya Gĩithĩramu mũthenya wa ira thingira-inĩ wa iregi. Riboti ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩtũhingũrĩra mũtambuko witũ wa mohoro wa ithaa rĩrĩ. Mr. President, we thank you very much for having coming out openly against the campaign of polluting our morals in this country by the move of the LGBTQ. We request you, Your Excellency, as a man of God, to stand up strongly and ensure that we are not polluted by this move by the enemies of God in this world. There is a world of difference. This is a month of peace. Na hata walipiga maandamano mpaka 20th of Ramadan. So hata wakituambia ati wanangojea Ramadhani ishi, sasa ungetuheshimu siku ya kwanza. Nataka niwaulize ndugu zetu, tafadhali, tumechagua kamati vile tulikubaliana. Wamechagua watu yao, tumechagua watu wetu. Let us give this committee a chance. Waongee hiyo mambo yote iko huko ndani. Alafu tutapata suluhu ya hayo maneno. Na kama rais niliuliza my brother Raila Odinga kwamba tuache maandamano, tuache fujo, inaharibu mali ya watu, inaharibu biashara ya watu, damu inamwagika, fujo ndio hiyo na matatizo hiyo yote ambayo iko katika kiwango. Sasa nimeona tena wanalalamika, wanasema mbona Ruto ameita Raila my brother? Angemuita mtu ya kitendawili. Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa, please, wacha nirudie tena, my brother Raila Odinga. Tuache maandamano. Kama
kumuita Raila Odinga my brother ndio itasaidia awache maandamano, awache fujo, mali ya watu isiharibike, biashara ya watu isiharibike. Mimi nita brother mara 10, hata nitaongeza my dear brother. Haya, tukithina mbere ni ati kumana na garama ya iguru ya muturire na makiria ri thiete na mbere na guturuma itubitiganite guothe bururi-ini. Riu aciari oro hamwe na atongoria kuma mwena kana kuma miena itiganite ya Naivasha ni marikitie guikia ritana kuri thirikari oro hamwe na kuri andu wendi mwega metikire guteithiriria arutwo aria makoragwo mathukuru-ini na makiria na irio cia kuria kuna ati mihango mingi ni koretwo igitharara kumana na wagi wa irio kuringana na aciari aya matariria ati thina wa wagi wa irio mathukuru-ini ni umwe wa maundu maria macungereirie arutwo ao aingi gukorwo makiaga guthi irathi-ini guku magithi na mbere na kuga ati mathomo mao ni mathararite. Akiaria hindi ya urekereria wa kigina kia basari ya ciringi 593 murugamiriri wa mihango ino no riwikaine ta Naomi Igithwani ugite ati mari na guoya munene kuona ati arutwo aingi riu mari handu haceke riu ihoya ria wari kuri andu wendi mwega metikire kumateithia niguo ciana ici korwo ikiona gia kuria twamukire riboti iyo. Tano aciari 1,300 thiini wa ciana icio, ciana ta 800 ni ciana cia ndigwa stili na aciari, na ciana iria tungiuga ciumite thiini wa family stable no anga family ciana ta 200. Hakinyara tukinyite aciari twina balance ya 7 million ya irio tondu thukuru ino ndetagia school fees, thukuru ino ni irio cirihagwo nigetha ciana ciothe cirie ci hamwe ni undu wa gukorwo ati kwina ciana ciethe muno na matingire kwatio mwana akuwe irio tondu he uteguka nacio. Riu turi aciari tuikara thi tugikira figa na tukiuga ciana ciriage cukuru. Riu ni undu wa morito maria mekuo na ni gukorwo aciari ingi aitu me thiini wa migunda ya mahua iria thiururukiirie Lake Naivasha na andu acio mararihwo mbeca nini muno, marihagwo mbeca nini muno na wira wao nduri security, koguo mundu ucio no arugamio anytime. Na koguo ni ihoya riakwa ta muciari wa PA ngimenyaga aciari ingi 80% maumite mahua-ini ngita bwana Aturi Francis Aturi ariwe munene wa Kotu na munene wa trade unions na trade union iria concerned no horo wa mahua muteithie aciari kugia andu a mahua kugia na collective bargaining agreement ikihota kumahe terms njega cia wira na mishara miega. For now ahe ciana iria nacio irio ndarahota kuriha kindu kingi, ahe ciana iria nacio ndangihota kwigurira kindu kingi. Turoria ati thukuru ino is one of the biggest in terms of population thiini wa Nakuru County. Madam Governor ngiona kinya bebe kuri arimi aku ana kuria Njoro na kuria kungi rehera ciana ici. Ni turahoya kinya andu a wendi mwega kambuni cia wendi mwega iria cirandiru na irio, andu a wendi mwega mundu raigua no ahote kurihira mwana omwe kana eri cukuru. Ni turahoya ona irio cia irio ona ti cie bia, irio cia irio tondu ithuĩ turarire irio. Ciana nyingi citithia kuria micii tondu gutire irio. Ciana mwana aga irio guku ona nge no ke afaint muthenya uyu ungi tondu ndanaria handu hangi. Wiki ni ukena tukenete ni ukona twaheo that check ya 593,000 guteithiriria aciari na gumukishwa ati arutwo ni maikara cukuru ni undu wa mathina mano makaragwo area no tondu aciari ingi ni marimo ni kuriha fees yothe ni undu wa mathina maria meerie no gukorwo maumite migunda-ini. Tuoneka hari undu tungihota guteithiriria Mirera High School na irio nigetha ona tuhuthahuthiria aciari murigo no na waciarire merutanirio na mundu ona 300 agathie he agent akariha mbeca tukanyihanyihia thiri. Mashariki tuwezeshe kuishi kwa amani. Haya, tunabe andu makiria ya 250 kuma itura ria Kiamwe guku ni kaunti-ini ya Machakos ni marikitie kugunika na mubangoria wa bikitwo ni urugamiriri wa kanitha wa Kianglikana mwena ucio manyitanire na thibitari wa Equity Afya. Kuringana na andu kana kuringana na aria magunikite ni mathiete na mbere na kuga ati wagi wa dawa na makiria mathibitari ni maingi ni umwe wa maundu maria makoragwo makimahinyiriria guku magithi na mbere na gutugiria kanitha.
hamwe na thibitari yo ni gwitikira kunyitanira itemi ria gutigirira ati ni mateithania gukinyia urigitani uria wagirire kuri aikari kuringana nao ni mathiete na mbere na kuga ati ndiria muturire wa marituhira ni makoragwo na ihinda iritu gwikora kana gwikora mathibitari-ini koguo magithi na mbere na kuga ati Kenyatta riria atacukio na makeria mwena ucio wa Machakos ni kana ni undu umwe wa undu uria ungiteithiriria gutigirira ati mathina ta maya ni makorwo makiroranwo namo. We wanted the community to be reached because you realize the community we have, and we are in a community where people are not very much able to afford the expensive health facilities and services, and therefore we partnered and asked the Equity Afia to come and offer drugs and set people to understand that what they are not able to afford in these big institutions and hospitals, it can come right to the ground. Today we are doing a free medical camp, and we have all specialists with us. We are doing general consultation, whereby if there's somebody who is sick, we are seeing them, and we also have free drugs to them. So we have basically come to help this community. So we prescribe drugs, and we also give them the medications, and we'll ensure that everybody in this community will attend this camp, will be dewormed, and will get a vitamin A. Huduma za afya, changamoto iliyoko kubwa kwanza ni kuwa hakuna madawa. Kwa hivyo leo tumeona Mungu ametenda wema wake, kwa sababu wamekuja na madawa. Tunafaidi na hayo madawa. Hata vipimo vyote unapata Kaviani, ukienda unakuwa referred kwa private labs ambao unaweza unakuwa charge, lakini leo hapa tunapimwa bure. Haya, tuthina mbere muhuri we biashara kana muhuri we gato na makiria wa biashara kuma kaunti ya Mombasa na uria wikaine ta Ashok Doshi hamwe na kambuni yake ni marikitie guthitangwo na ngukumio ya mugunda uria uri barabara-ini na uria kana barabara-ini ya Processional Way wa muigana wa shilingi bilioni 2. Ashok na uria urahurana na ndwari ya kansa thitangitwo amari hamwe na Magnum Properties na kuria kana oro hamwe na Harit Shade na kuria wakiri wake athiete na mbere na kuhoya Ashok akorwo akirekererio na body na ninge passport yake ikorwo ikirekererio kunate na indo imwe ciria igoti rithiete na mbere na gukorwo makigwatira na igeria ria gukorwo kana ria ya shilingi milioni 1.2 gatakati ka mweri wa 10 kana ni thitangirwo thitango ingi ya ati gatakati ka mweri 14 wa gatano ginyanagia mweri igire wa kenda mwaka-ini wa 1990 na igire mageretie ro ringi kuya muigana wa shilingi milioni 1.2 Doshi anake ni thitangitwo kana ni reganite na thitango ici goko wakiri wake akiuga ati ni guthi na mbere na gutigirira ati ni arogamia kihoto ginyanagia hiriria yukorwo ikiguo. Count number 3 as read section 349 of the Penal Code, and Mr. Ashok Ravshankar Doshi on the unknown death Commissioner of Lands. Is it true or not? Not of September 2020 at Professional Way in Nairobi County, Greenview Lodge Limited, without color of right, held possession of breach of the peace or reasonable apprehension of a breach of the peace against Greenview Lodge Limited, who is entitled by law to the possession of the said land. It has been put to you by prosecution counsel that the seriousness of this charge, Your Honor, may I say that nowhere in the guidelines, the statute and the guidelines, prosecution has asked you to apply.
Haya, thikiriria riboti haru kuma kuria kaunti-ini ya Githii. Biashara gananie na makeria iri ikoretwo igithii na mbere kuma mwena wa Githii ithiĩte na mbere na gukirirwo kuona atĩ rĩu ekinaĩ makoretwo makĩingĩra nyũmba-inĩ cia ihoero na gũkorwo makĩiya inanda oro hamwe na indo itiganĩte cia makanitha kuria kaunti-ini ya Githii. Kanitha itiganĩte mwena ũyũ nĩ thiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ makoretwo makĩborwo na kuria aikari gĩcigo kĩa Bomba kana Bombasi mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra ũndũ ũyũ. Kũringana nao nĩ maugĩte atĩ rĩrĩa wĩkinaĩ ta ũyũ ũrahanĩka nĩ kuonania atĩ ũgitĩri-inĩ maũndũ mamwe marĩa makoragwo makĩrorwo na njĩra nene. Thirikari nene oro hamwe na akaunti nĩ ũrĩtio ĩtĩkĩre gũtigĩrĩra atĩ nĩ anyita itemi gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ta ũyũ nĩ wahukio. Kasifu tendo ambalo lilitendeka hapa ambapo waizi waliweza kuja wakafunja kanisa la Bwana na wakachukua bidhaa ambao vinachukua takriban shilingi 1800 ambao zinatumika kuhubiri neno la Bwana. Jambo hili ni kama limeenea sana katika kaunti zetu zote mbili. Ikiwa kaunti ya Nyamira, ikiwa kaunti ya Kisii, makanisa yamewahi kuvamiwa sana na vitu vingi ambao ni vyombo mbalimbali hasa electronics zimewahi kuibiwa. Nataka nichukue nafasi hii ukasifu wale ambao wameingia katika biashara hizo. Hasa hizi biashara zimeanza ambapo watu wanakuja kuhaya hizi public address na vitu zingine ndio imelefanya biashara hii kuwa. Na nataka kuuliza wale wanao wamejiunga katika biashara hizi wawe macho sana, kwa sababu sasa hivi tunataka kuuliza serikali ianze kuchunguza kati ya vyombo hivi vingine ambao watu wako nao vya kibinafsi, iende ikawa some of these instruments ndio zimekuja kutolewa kutoka makanisa wanaenda wanauziwa. Kwa hivyo wakati unataka kufanya biashara zako, kama ni biashara aina hiyo, endeni kwa duka nunueni, sio kuja kutuma watu waje kufunja makanisa ili waweze kuchukua kama haya. Na pia tunauliza provincial administration pia iweze kutilia maanani sana kuwa na watu hasa katika makanisa haya na yako katikati ya vijiji na mengine yako karibu na police station zetu hapa. Katika zile patrols zinapiwa usiku, wao wakifanya hivyo, ingawa sasa tumehimiza pia waumini na viongozi wa makanisa waweze kuweka fence ambazo ziko na nguvu kidogo, hata ma CCTV, ili waweze kuzuia majanga kama haya ambao huwa yanatokea. Kwa hiyo jambo ambalo tunakasifu sana na tunauliza pia viongozi wetu wakasifu mambo haya, ma chiefs wetu, ma assistant chiefs na wale wote ambao wanahusika katika hali ya usalama, kuona ya kwamba jambo hili limemalizwa kabisa. Na sasa hivi hata wale ambao walichukua vyombo vya kanisa hili la ya Match Greens, tayari serikali imesema na imeendelea kufuata watu hawa, na watakaposhikwa hawa watu nafikiri watakuwa mfano mwema ile hatua ambayo itakayochukuliwa kwao. Kwa hivyo tunawaumiza wote na nasema ya kwamba tuombee hawa, kwa sababu hii imekuwa ni spirit nyingine imeingia, kwa sababu tumeona watu hawaogopi kuweza kufanya mambo kama haya. Hata uchomaji wa kanisa zamani watu walikuwa wanaogopa. Kuiba kwa kanisa watu walikuwa wanaogopa, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wataweza kuadhibiwa ibaya na Mungu. Lakini kwa sababu tumefika siku za mwisho, watu spirit imeingia ni mbaya, basi wameendelea kufanya mambo haya, ndio sababu tunaona haya yote yanafanyika. Haya, rĩrĩa wici watabanio na makĩria kĩgongona-inĩ hauti hatheke. Twambe tũkĩrie no tũkĩhũndũka. Turahũndũka na riboti makĩria koguo ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ na takĩrĩnga njĩra ho nĩ turahũndũka, koguo ndũgetĩkĩre gũthiũra mĩtambo gũkũ nĩ kwa Muthingi TV, nĩ kĩhumo gĩa gũtherema.
riu nikimuthe atiriri tigana inani nindiramenya uria ndireka mbeca nyingi ni ciakwa ndari kiaije uria ndireka na murenda munjire kuwa thiku na taitu riu ri nitumubuate tukarore muthe kunde guku ni ucio ni woka atiriri we uronetio ku ni barakai kuria turendia 550 kakwira kugi ini ha makuta na phase 2 na kuona kuturendia 350 na deposit oigana na igana rimwe ici gyo kayo mweke ukaria kahora ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai aya niko ini guku kwa ndagima gutire buro tietari taitu na nikio ndimwiraga ndagima nikuga na gwika yani Badilisha maisha yako na Big Win Bonanza. Jishindie shilingi 1,150 au shilingi 1,300 pesa taslimu kila siku kupitia vipindi maarufu uvipendavyo katika Lookup TV. Maelekezo ili ukaweza kuwa mshindi ni rahisi. Kwa simu yako ya mkononi, ingia kwenye M-Pesa. Elekea kwa Paybill, weka nambari 760202. Kwa account name andika neno Muthingi, kisha kwa amount weka shilingi 99 au 99 shillings peke yake. Kwa M-Pesa Paybill weka nambari 760202, account name Muthingi, amount weka shilingi 99 peke yake. Kumbuka, unavyocheza mara nyingi ndivyo unavyoongeza uwezo wako wa kuwa mshindi. Unasubiri nini? Badilisha maisha yako na Big Win Bonanza. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na ambao wajifikisha miaka 18 hawajaruhusiwa kucheza. Cheza kwa kuwajibika vilivyo. Haya, nitoshokereria tuthi na mbere. Ruhonge rwa ukinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ CAK nĩ rwanjĩtie kuoya maoni matiganĩte na makĩria kũrĩ aikari a kaunti ya Samburu megiĩ ikĩro cia ũkinyanĩria mwena ũcio, o hamwe na gũtigĩrĩra atĩ ũthii wa na mbere nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matigĩrĩra nĩ makinyĩra mũingĩ wa matũra mau. Ruhonge ni rwanjitie mubango wa kwambika network ya 3G mwena ucio makiuga ati ni kumekanĩtie mĩrĩmo ĩrĩa gũtigĩrĩra atĩ ũnyagia wa ũkinyanĩria na ningĩ ũthii wa na mbere ni waturumithio ituru-inĩ itiganĩte. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkinyanĩria Eric Kĩraithe nĩ augĩte atĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria rũrĩ mĩtaratara-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ Akenya othe nĩ magunĩka na ũhoro ũyũ, na ningĩ akiuga atĩ nĩ ũndũ ũmwe gũteithĩrĩria kũhũra njeki nginyanagia ũtungata wa thirikari ona cia matũra kuma mwena ũcio. Scope of communication gaps in the country for the purpose of application of the USF. A survey was carried out in 2016 and another one in 2021. And in the last 5 years, the authority has been implementing this project. In Samburu, phase 1 covered Ilauta, Gurunit, Lonjorin, and Parkati. The authority is currently implementing phase 2 of the connectivity project, targeting 101 unserved areas in the country. And here in Samburu, we are covering Latakweni, Loibashai, Nonkek, Trimin, El Pus, and Resrikan. We had challenges in issues of community engagement. Little conflicts could delay with as many as 2 or 3 years of the project. There were issues of security. There were issues of communal conflicts, and therefore the authority realized that the best way to serve a citizen, because for the authority, our number one customer is the citizen. It is to continuously engage with the citizen so that what you have in your records
is also what is the reality on the ground. Locations in phase 2, the ones he mentioned, but we are currently doing inspections and acceptance, but we have finalized. They are all on air and they are all working. Ruhonge rwa ugai wa kigina ni marĩkĩtie gũcukĩrwo gũkorwo makĩaga gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki na makĩria kĩo thĩinĩ wa itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩandĩkia kana makĩandĩka arigitani. Kũringana na gavana wa Siaya na ũrĩa ũĩkaine ta James Orengo, augĩte atĩ rũhonge rũrũ nĩ mariganĩirwo kana nĩ mateanĩirie wandĩkani wa marĩgĩtarĩ oro hamwe na manathi gũkũ, akiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa kuongererwo nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Orengo raragio arĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Siaya akiuga atĩ no mũhaka gũtigĩrĩra nĩ ambĩka kampeni ya gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ wa cervical cancer kana cancer ya mũthiũrũrũko wa maũndũ marĩa makorwo makĩrorwo na njĩra ithiranĩte. If you open a cancer center in Kisumu, it is for the entire region. Don't close your doors. Have an open door policy. If you open it in Kakamega, let it for the entire region and for the country. And I know we will follow your footsteps and make sure you open one in Siaya. Because I can tell you, if you hear what people go through, a death that should not have occurred, because you have got to move somebody from Siaya to Kakamega or to Eldoret or to Kisumu, I think we need health facilities as near as possible to our people. And in that regard, I want to announce that we got a surgical center and ICU which is under construction. It is also going to be able to be a place for training. But the most important flagship project that we have, and it's not about brick and mortar. Having a properly planned health facility is part of, making advances in the health sector. It's a spirited campaign that we have put as the first process of this region, and there's a reason for that. We are told that our figures are not very good, which means the numbers are highest in the Lake region. There is cervical cancer in the whole country, but the numbers are highest in the Lake region. And we have to do something. Tũgũthuke kũrĩa iharo-inĩ na nĩ atĩ mbĩtĩka ya wakagi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ irakĩrĩkirie gũtirihwo na nĩ thutha wa timu ngũrani kũgwa kĩharo-inĩ. Timu ya Fagaria nĩyo ĩrakorirwo ĩkĩiyũkia ũhotani na gũcoka kũinũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi ngiri 200 na nĩ thutha wa kwĩgwatĩra pointi nyingĩ gũkũ. Nayo timu ya Eva Stars oro hamwe na timu ya Nakuru Griffons makiuma na thutha. Kambuni ya Betwopa nĩ magĩte atĩ nĩ mathiĩte merathi na mbere na mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mandĩkithia timu 430 na kũrĩa timu 100 nĩcio cigũkorwo igĩthiĩ na mbere na gũthaka ngarangano-inĩ ici. On the near post at the first minute of the game, first half, I had 3 clear chances which I could have punished the opponent, but this did not happen. So it did not happen, but I'll go and sharpen on the training. You saw even at the last moment, he flicks the ball out of target. Instead, you control the ball and set up for incoming players to punish the opponent. So I think it's just the orientation around the penalty box that I have continued to improve on. But for reality, for the young boys that have thrown into the game today, I'm really proud about them. With FC Leopards, a draw to Sofapaka
into the Kenya Premier League. Again, this is the second leg. It's a plus to my players. Another thing is that it is not good for us to draw. We are not in a comfort zone that we have drawn, because we are on the red line. We need to win matches so that we can step up. With the way the league is going, we need to win matches so that we can be comfortable. Nacio ngaragano cia kana timu ya FC Talanta na Sofapaka dakika 90 maromire draw kana maromire draw ya 1-1 na gucogereria ogukorwo magigwatira point hari bitika ciarigine ne guku bururi-ini. Haya, gushoge muhera ni undu wa gutikana kwa report icio na atakirika jiriho ikitagwo mitambo na regi ni kirehaga kumenya hau niho tuko twikiraga turumo mohoro maitu maithari ri gatho cia mwanyani ari othe makinyaneria mutamburuko uyu ni tucemani ona ciharega thaa igiri tugithi na mbere na ukuriria maria marathi na mbere na kuhanikana makiria kuma county ciothe 47 guku ni kwa Muthingi TV tukiugaga ni kihumo gia gutherema tugicemania nawe unjite Kariuki wa Nduati ni gukorwo ngitika.